Kirabu gĩa Kabati Youth gĩa kaunti ya Murang'a rĩu kĩna mwĩhoko wa gũtigara ligi-inĩ ya NSL, kũrĩa mwĩhoko ũyũ ũrahũrirwo njeki na ũhotani wa bao 2-1 ĩgĩthaka na Naivas ira hwaĩ-inĩ na ĩrakinyia pointi 38 iria imĩhandĩte namba 15 thutha wa ngucanio raundi 37. Game imekuwa very tight affair because ukiangalia Naivas they haven't won, they haven't lost for the last I think 2 months. So imekuwa ni loss yao ya kwanza, so I had prepared the boys psychologically, nilikuwa najua inaenda kuwa ni tough na nafikiri wenyewe pia wameona, manake until the last meeting tumeweza kupata hiyo bao na tunashukuru sana. Kirabu gĩa 3K kĩa Embu nakĩo gĩkirie gũkinyanĩria matanya ma kwambatĩrio ngathĩ nginyagia ligi-inĩ ya KPL thutha wa kwĩgwatĩra pointi 3 iria ĩtananogera thutha wa ngucanio yayo na Mwatate United kwaga gũthakwo, ũndũ ũrĩa ũratũmire ĩkinyie pointi 76, pointi 4 thutha wa atongoria Migori Youth arĩa marĩkĩtie kwambatĩrio ngathĩ kũingĩra KPL. Kirabu kĩngĩ gĩa Kĩrĩma kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhĩtana na mweke wa kwambatĩrio ngathĩ kwa imera cigana ũna rĩu nĩ Fortune Sacco, kĩrĩa ona thutha wa kũhota Gucha Stars ira hwaĩ-inĩ kĩrũgamĩire namba 7 na pointi 60 na kĩngĩhotana ngucanio ya mũthia weekend ĩno nayo Naivas ĩhotwo. Kirabu gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga gĩkarĩkia namba 5 o harĩa kĩarĩkirie kĩmera gĩthiru. Harĩ mũrũgamo wa metha ligi ĩno ĩtigarĩtie ngucanio raundi 1 ĩkinye mũthia, kirabu kĩa Equity Bank kĩrũgamĩire namba 4, Mofa ĩrĩ namba 5 gũkũ Naivas ĩkĩrũgamĩra namba 6. Mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ irabu 4 nĩcio igaikũrũkio ngathĩ na gũkinyagia rĩu MCF, Vihiga United na Mwatate nĩ irĩkĩtie gũikũrũkio ngathĩ, gũkũ Darajani Gogo ĩgĩeterera kuona kana nĩ kahota ngucanio yayo ya mũthia na ĩhoe Kisumu All Stars ĩrĩa ĩrĩ namba 16 ĩkorwo ĩgĩte ngucanio yayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.